Maabitha a wathani wa matura marekinyitie guku itura-ini ria Kongo-ini guthurima kirabu giki gikirikana king'ethanire na thukuru wa muthingi wa Kongo-ini. Mwanake wake iga kirabu giki ri ngwiciria ndaigirio ro uguo na magendo ni athire process ciothe cikinyagwo ni mundu wothe mwendia wa kirabu na akiheo marua na tondu ni mokire na makirora ri distance ya thukuru na haria araiga kirabu ri irokira ha na makinya marahamurithia mwene na kumwatha arute njohi yothe niguo ekuo no maratungio regani munene ni muingi wa itura riri. Athuri, atumia, airitu na anake a Kongo-ini maraitika gutetera kirabu kiu makiuga gutire mahitia kinamo, amwe ao makimenereria kanitha iria iri hau makiuga niyo irenda kihingwo. Thirikari onete mahitia ni kanitha na niyo etikitio matija makigeria munene mothe ni agatete marua ona thukuru yari kuo mbere na yari wetira kanitha tuthia kuruta muhothi guko tuka kuruta muhothi na mundu arathomithia ciana ciake na mbeca icio athia kanitha na mbeca na akahotha na kanitha ku tutwara muhothi na gukureta wa muhothi ri andu meiguane maruta wira tondu wira ni wira. Turaitika gwethana na mwene kirabu kiu uria uratuonirie marua maria ahetwo ni thirikari ya kaunti ya Murang'a akiuga korwo gitiari handu hega ndabatie gwitikirio. Kirabu giki ni ndakiapuraire na ngiuka ngihitukirio na ngiro gitikiuru na ngirorero cioro ngirorero kauta ngirorero ndu na ngiro njige kirabu na ngihitukiri marua na ngiro ni mega. Munini wa kamishina mwena ucio Okaka Etiang ni amenereirie kamiti iria thuritwo ni thirikari ya kaunti ya kuheanaga marua mairabu na kuga ni thoni nyingi kuheana marua kirabu kiigwo mukira wa thukuru. Niko na shida kubwa na ile watu wanafanya licensing wapi kwa kaunti, kwa sababu hata umkipitisha ya kwamba hii isipatiwe ama hii ipatiwe hii, utapata ya kwamba wamefanya kwa njia ya magendo na wamepeana license ambayo haistahili. Muingi uria urari na matukuya uracokirie urahinga barabara na mahiga ngari cia borithi ciage gwa kugera thutha wa kirabu kiu kuhingwo. Ngiribotera Inooro TV kuma guku Kongo-ini Kambirwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.